hũgũrũrũ-inĩ cia irĩma cia Nyandarua nĩ itũra rĩa Munyaka Kinangofu kũrĩa karia gaka ka Ndagi karĩ. Karia gaka karĩa karĩ na mũgũnda wa ĩka 300 gatigarĩtie o hanini kahũe gothe, ciana igĩthakĩra maĩ-inĩ marĩa manini matigarĩte. Ona mahiũ mararĩithĩrio gũkũ kuona rũriĩ rũrũ rũtirĩ na maĩ. Makiuga thĩna mũnene nĩ tĩri ũrĩa ũkirie gũthinĩkania karia gaka. Kũringana na wabici ya settlement nĩ twathire tũkĩona ĩna 315 acres na icio nĩ ĩka nyingĩ iria ingĩhota kũdisiltwo. Aingĩ ao hamwe na ataramu a marĩa matũrigicĩirie magitarĩria ũgemu ũrĩa wakoragwo karia-inĩ gaka mĩaka ya hau kabere ũkĩmaguna o hamwe na mahiũ mao. Ihoru rĩrĩa inene nĩ atĩ rĩhũĩte hakuhĩ rĩthire, na o ũrĩa rĩrahwa noguo kwĩna hathara nene, tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩarĩ iria inene nĩ kwarĩ na indo nyingĩ mũno ciakoragwo kuo thĩinĩ, na indo imwe nĩ ta thamaki ĩno ĩrĩa andũ aingĩ mamenyerete gwĩta kĩng'ang'i, no nĩ thamaki ĩ bata mũno. Athũngũ nĩ mokaga gũkũ kwĩrorera nyoni na nĩ mokaga nginya sports ĩno ya mokaga kũratha mbata, nĩ mokaga na ngano nĩgetha nyoni makuhĩrĩria mahote gũcapture mbica na gwĩka maũndũ marĩa marenda. Koguo nĩ mokaga magaita ngano gũkũ hĩrĩgĩtĩ-inĩ tondũ ndakwĩra karĩ kariku na karĩ na maĩ maingĩ. Karia gaka karĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa nyoni mĩhĩrĩga ngũrani, nyoni iria rĩu itarĩ gwa gũikara kuona irahihinyanĩra maĩ-inĩ marĩa matigaru. Tarĩu thaa ici nĩ gakoragwo kena nyoni makĩria ma mĩthemba ta 50 kana nginyagia 80. Na karia gaka nĩ ka bata mũno na njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya gũkorwo nĩ gakoragwo gakĩnyitĩrĩra nyoni ingĩ cithamaga ciumaga Europe na Asia. Tarĩu thaa ici kwĩna nyoni mĩthemba makĩria ma 10 kana 15 iria ndĩratara ngona nĩ migrants. Ta hena mbata ta 3, Northern Shovera, Northern Pintail na Ngangani. Icio ciothe nĩ mbata ciumĩte Europe igoka cigaikara handũ haha. Thengia ya tĩri mũingĩ, karia gaka nĩ gakoretwo gagĩtahĩrwo nĩ arĩa maranyotera mũgũnda ũyũ rĩrĩa kahũa ta rĩu. Nĩkĩo tũrahoya mũno korwo rĩa ngazĩtwo rĩheo protection, rĩrĩ protected, rĩcoke rĩtuĩke desilted. Maĩ nĩ megũcoka volume tere yatũraga kuo tene, na wona volume yacoka uhai ũrĩa warĩ kuo harĩa kabere wa indo ta ici na ingĩ nyingĩ cithirĩte, Njoroge indo icio ciothe no icoke. Aikaria aya na ataramu rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na ya kĩbũrũri icokie riri wa hau kabere wa karia ka Ndagi. Nĩ ũthaka ũrĩa ũrĩ karia-inĩ gaka ka Ndagi Njabi-inĩ Kinangofu, ũthaka ũrĩa rĩu ũigĩtwo hatĩka-inĩ kumana na kũhũa gwĩtahĩrwo kwa mũgũnda wa karia gaka hamwe na gũtiganĩrio nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.